ya muigana wa shiringi bilioni 200 iria ikuhuthika tabarĩra-inĩ itiganĩte cia thirikari ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya kũinĩkĩrĩra kwa mwaka wa kĩgĩna wa thirikari mweri-inĩ wa ĩtandatũ. Maya mahanĩkĩte ore mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Ndagĩtarĩ Chris Kiptoo auma na ihinda iritũ kũgeria kũiguithia mbunge bata wa gũcenjia gĩkĩro kĩa mbeca iria thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkomba nĩguo kũihũria ithenya rĩa bilioni 720 bajeti-inĩ ya bũrũri. Mwaura Wagunya na riboti ĩno. Gũkinyanĩra kwa watho ũyũ rĩu gũkũruta mweke kũrĩ thirikari kũhũthĩra mũigana wa shiringi bilioni 270 tabarĩra-inĩ itiganĩte na iria irabataraga kũmũrĩkwo na njĩra ya naihenya mbere ya gũthira kwa mwaka wa thirikari mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ekĩrĩire kĩrore watho ũyũ thingira-inĩ wa irĩgio mũthĩ na kũrĩa mũigana wa shiringi bilioni 60 igũthiĩ harĩ kũrĩha mathirĩ marĩa thirikari ĩkoretwo namo. Akiuga ũndũ ũyũ kũhotithia thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria motungata mayo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri hatarĩ na mũhĩnga o wothe. Harĩ bajeti ĩno mũigana wa shiringi bilioni 6 ikũhũthĩka harĩ kwandĩka arutani erũ nĩguo gũteithĩrĩria makĩria mathomo-inĩ ma JSS. Shiringi bilioni 2 ithiĩ mũbango-inĩ wa kũheana irio mathukuru-inĩ. Nacio shiringi bilioni 10 ithiĩ mũbango-inĩ wa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ. Rĩrĩ shiringi bilioni 15 igũthiĩ mũbango-inĩ wa kũgũithia thogora wa fertilizer bũrũri-inĩ. Maya nĩo rĩrĩ thirikari ĩng'etheirwo nĩ ũhotekeku wa gũthing'ĩrĩrio kũnyihanyihia bajeti yayo ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2023-2024. Wona korwo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũramata mathirĩ ma bũrũri nĩ kũrega kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa gũcenjia ũrĩa mathirĩ ma bũrũri mataragwo. Kuma gĩkĩro gĩa shiringi tiririoni 10 na ĩtaragwo na njĩra ya gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. He has not really given us any reason as to why we should move away from expressing our debt in terms of numerical numbers to NPV based on our GDP. As you intend to bring that debate, please note that what worries Kenya is if you are allowed to be the one making the decision on the ratio and calculations, scientific calculations, then that is what worries Kenya. Kiuria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, thirĩ ũyũ twawoya-rĩ, twĩna policies iria cikũhota gũtũhotithia ta bũrũri tuhote kũrĩha thirĩ ũyũ, wa mbere ũtarĩ na interest nene, wa kerĩ ũtegũthiĩ kahinda kanene mũno nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩria mũkenya tondũ o ũrĩa thirĩ ũyũ mũnene mũkenya noguo ũrahinyĩrĩrio na inflation igathiĩ igũrũ. We either have to make the decision to stick within the budget, within this ceiling, which means all the programs will be affected to the tune of 133 billion. That's a choice we can make. We can reduce and live within our means because that's what the law says. And for us, we'll be guided by the decision of Parliament. If you say, no, we are not increasing the ceiling, then the programs have to be adjusted to comply with the law. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo ohithũrĩtie mũbango ũyũ wa thirikari rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge akiuga bajeti ya mwaka ũkĩte gũkorwo na ithenya rĩa shiringi bilioni 720. Wona ihoya rĩrĩ rĩa ũrĩetĩkĩrwo rĩ kuongerereka kuma shiringi bilioni 587. The other process is coming through cabinet. The AG is submitting the bill to Parliament to change from nominal anchor to debt, to the GDP anchor. And if you approve, then we'll proceed in this manner, still on our fiscal consolidation path, to bring it to 55%. Somebody asked where we are now. We are now at 60%. Ta bũrũri na taongoria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũno nĩ kũ-balance gatagatĩ wa cierĩ tũngĩnyihanyihia kũ tũtekũhinyĩrĩria Wanjikũ na nĩkĩ tũngĩongereria nĩkĩ tũngĩtũratũra na igũrũ tũtekũhinyĩrĩria Wanjikũ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere ya nyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi nĩ mekanĩrĩire ngirimiti gatagatĩ kao na bengi ya cooperative na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru. Mĩhang'o ĩno yũkĩte o rĩrĩ arĩmi a waru kaunti-inĩ no makoretwo magĩteta kumana na wagi wa thoko njega, wagi wa ndawa na mbegũ iria ciagĩrĩire cia kũhanda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wa waru kaunti-inĩ ĩno. Mwena-inĩ wao arĩmi nĩ mamũkĩrĩte ndeto
gĩkeno na gĩkeno makiuga marĩ na matanya manene ma kuongerera magetha mao ma waru. Makaya ma ihinda iraya ma arĩmi a waru kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmo magucĩrĩirie honge ici gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti muoroto warĩ kwarahũra ũrĩmi wa waru ũrĩa ũkoretwo ũtagwĩka wega kumana na mathĩna matiganĩte. Akiaria thutha wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kambuni cia uheani wa ngombo, uheani wa bataraitha hamwe na mbegũ iria ikinyanĩirie ikĩro, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũgũteithia arĩmi kũrĩma waru cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria ikũmateithia kũgĩa baita mwega ona makĩria. Twĩna andũ arĩa marĩtũgũragĩra waru metagwo simplified, nacio nĩ waru maretha nigetha nao macoke kwenderia ikundi iria nacio ciendaga waru, na twĩnao gũkũ na nĩ matũ promise atĩ waru iria ciothe tũngĩ produce thĩinĩ wa Nyandarua ciĩna market. O hau nĩ tũrĩ na gĩkundi kĩngĩ arĩa nao maproducaga seeds kana mbegũ cia waru iria cirendekana thĩinĩ wa market, nao nĩ matũ promise nĩ megũ he arĩmi aitũ mbegũ iria njega iria megũkũria iria ciarĩkia kwendio nĩ gũkorwo ciĩna market. Kumana na ũguo Badilisha nĩ orĩtie arĩmi kaunti-inĩ ĩno metĩkĩre kũingĩra thothaiti-inĩ iria ikũmateithia gũkinyĩrwo nĩ ũteithio ũyũ na njĩra hũthũ. Tondũ Cooperative Bank nayo nĩ tũrutĩire wĩra mwega mũno, nĩwe cokanĩrĩirie ikundi ici ciothe na matũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ matrapo to promise atĩ arĩmi aitũ arĩa megũkorwo makĩingĩrĩra ũrĩmi wa waru ĩno ĩrendekana iretwo makis waru ĩyo arĩa megũkorwo makĩrĩma thĩna wa mbeca cia kũrĩma waru ĩyo Cooperative nĩ mararũgamĩrĩra. Mwena-inĩ wao anyiti itemi aya nĩ meranĩire wĩheani wao arĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa waru na njĩra itiganĩte itemi-inĩ rĩa gũcokereria riri na ngumo ya ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ĩno. As a team, together with your team, we have done a business case for the farmer. Numbers. If a farmer plants potatoes, what is the profitability? And that is why these distinguished farmers here, they are going to verify for you the business case, so that when we come back here, when we have harvested, we can confirm to you that the business case of a farmer is firm and viable. Tumeform consortium ndio tupate wakulima walime viazi vizuri, waweze kupata yield inayokuwa mzuri sana na wanaweza uza bei yao bidhaa yao kwa bei nafuu. Arĩmi nao nĩ mamũkĩrĩte ndeto ĩno na gĩkeno kĩnene makiuga mathĩna marĩa makoretwo magĩthingithia ũrĩmi wao maya gũkinya mũthia na ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũgacĩra. Tondũ nĩ tuona maũndũ nĩ magũthiĩ magĩrĩire na nĩ twacaina MOU ya kuga kumana rĩu mũrĩmi nĩ agũcokio na mbeca. No kĩndũ ngũria thirikari ya Nyandarua nĩ imenyo kũrĩa bataraitha kuma, bataraitha yũke hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, mbegũ iria ciagĩrĩire ciũke hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, nigetha tũgĩthiĩ kũhanda rita rĩrĩ tũhande na arĩmi mone mbeca. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marethana na mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa ũrekwĩrwo kũraga ithe mũciari na njĩra ya kũmũthecanga na kahiũ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ, mũriũ George Mũrĩithi amũthecangire na kahiũ makĩria ya maita 10 na gũcoka kũmũraga, na thutha ũcio agĩcoka gwĩthara. Rĩu aikari itũra rĩrĩ rĩa Mũkango marararanja methaĩte na mathanwa na hũma magĩethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene kuona arenda kũraga andũ a nyũmba yao. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na riboti ĩno. Nĩ aikari a itũra rĩa Mũkango kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa marorũra itũra-inĩ rĩrĩ methaĩte na mathanwa na hũma magĩethana na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ũrĩa ũrekwĩrwo kũraga ithe wa ũkũrũ wa mĩaka 65 na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ na gũcoka gwĩthara. Kũringana na andũ a nyũmba ya mũtigairĩ Paul Mutero, mũriũ George Mũrĩithi aramumundire na kahiũ ka riko makĩria maita 10 na kũmũtiga akuĩte mbere ya etharĩte. Mimi wakati hiyo nilisikia duru nikiwa kwetu nyumbani, duru kubwa sana
nikasikia ni kama hapa kwa jirani. Sasa niliamua nikatoka na silaha yangu nikakimbia mpaka huko kwa jirani. Ndio tulikuja tukapata mzee amelazwa huko amekatakatwa mpaka visu amedungwa visu 13 kwa mwili yake. Wakati babake alikuwa hapa amelazwa, niliona amepigwa kisu 5 ya roho. Tena alikuwa amekatwa shingo. Alafu hapa kifuani, matumbo pia hakuwa nayo ametolewa. Aikari aya nĩ mongereire atĩ marakorire mwĩrĩ wa mũtigairĩ Patrick Mutero ũkomete thĩ wũiyũrwo nĩ thakame, na hau maramenyithia aikari mbere ya mahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Sasa hata huku tuko na wasiwasi sana sababu dui mahali anaweza tokea. Unaweza tu ukaa ustukie na ni usiku ustukie uko Daga. Na sana unaona sana huku kuna watoto. Anaweza hata huku kuna mkoro anaweza mrudia tena. Unaona hiyo ni shida. Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtigĩte andũ a bamĩrĩ ĩno hamwe na aikari na kĩana kĩmako, na rĩu mararanja methaĩte na mathanwa na hũma magĩethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ kuona ehĩtĩte kũnina mũndũ wothe. Sijui hiyo mtu mahali amejificha, hata maembe ikianguka nikipita mimi ni wasiwasi tu. Sababu nafikiria hii mtu pia ako kwa njia hata mimi atanimaliza. Tuna hasira juu hatujaona kitendo kama hichi. Hii ni kitendo ambaye hapa kwetu hakijatokea. Aikari maugĩte mwĩkũĩrwo ararĩ mũhũthĩri wa bangi hamwe na ndawa cia kũrebia, makiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa thĩna wake. Bangi pia ni tumekunywa bangi sana huyu jamaa. Lakini yeye ukimwangalia hata wewe mwenyewe utaona huyu si mtu, anakaa kama mnyama, mtu ambaye ana red na hii ukimwangalia hata hacheki. Yeye kweli ni mtu. Munene wa borithi Kirinyaga ya ithũĩro Moses Koskei nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga no marethana na mwĩkũĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũkangũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ya kĩhe mũno makĩria ya njũragano kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na nĩyo ya tũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ marĩa tũgũgũthagathagĩire. No tũkĩrĩ na mangĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda kũnengereria mwaro ũyũ Maina Kĩhumo, ndĩrona kĩrĩ studio ĩrĩa ĩngĩ studio B thagathagĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano.